kabarira turari broti to kurari thayo ni shaitani wetire na guruki ona waga kuga amen ndoikara Toiga Bwana litukuzwe sana. Amen. Maihoretwo niki? Ni uguruki. Ndikuona uria mundu mukwire. Ogioya kanua gaku na iguru. Ugianga karango niwe urari andu ao. Abeta aregeta kwambia na nyina niki? No uriaga mundu. Jina la Bwana litukuzwe. No uriaga mundu. Thina witu ni umwe uria witu urambarario ni Ngai turamunyita ithuothe tucuhite nake niguo tumuharurukia o tumunine jina la Bwana litukuzwe na kwina andu matakomaga magithiururuka utuku na muthenya makweherie macokeho marotorio ni hinya wa Ngai. Amen. Amen. May the name of the Lord be glorified. Amen. Ritwa ria Ngai rirokumio mandiko maiga andu aya maihuritwo niguo ndocokera hindi ingi na hinya muingi muno mundu wa Ngai mutungatani muvia ngucokera o ringi njuge atiriri Etithero ngoro cia ciana cia Adamu. Etithero ngoro cia andu uramona maikarite uguo kanitha. Rĩrĩa cirika kwa ni ndiramera muthenya umwe ni ndirona makeina muthikabu. Ngona makeina no ngona muini uria marainira andu aya amwe ni manyuite bangi. Andu ni aguruku. Andu ni aguruku. Na andu matiretigira Ngai. Na maroka oria mekwenda matarie na maikaire. Mubishofu ngwire ginya kanitha riu andu mangirutwo kirabu na angimarutwo kanitha matukanio wire ucagure aria maima kanitha na kirabu ndungimenya Ngai to Ngai ageirwo gitio tondu andu ni aguruku maihoirwo ni uguruki na waganu Ngai yokuna ginya mundu araina kanitha uguo ukona cia madiabaya mama mundu ararehe yo arenda kuhituka na chairman wa kanitha jina la Bwana litukuzwe sana tondu andu maihoirwo ni uguruki na waganu jina la Bwana litukuzwe. Amina. Andu maihoirwo ni uguruki na waganu. Na reke ngwire mbeca ciothe wethaga na guturithia andu aria angi ngoro. Mbeca icio ituraga ciikirumi kuriwe. Wandike undu nigetha ugie na following. Nigetha ukorwo we wa mbere kurumirirwo ni andu aingi uria wone Zuckerberg. Mbeca icio itigaguteithia ona ingi makuaga maria thini. Kai Kira gituma nie ngwire ndietigagira kwaria matondire ya kanitha ni na mumorie kana ni mari mandehera nyumba kama magoka na mutu. I'm a very hard working man. Ni muthuri urutagira wira wake na ni ui. Ni njui. We customer wako. Muno. Na biashara yako na nditangathaga to ti andu othe nyenda matuike aguri. Niguo. Hallelujah. Kwena aguri matare na Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Ni ngugithaitha Ngai umuthi ati we muturire uria ugutura mwaka uyu utigitie matuko 100 ria 46 146 days mwaka uyu uthire ndagithaitha Ngai ati we ndugacemanie na gikuo we ndugacemanie na ndwari we ndugacemanie na mutino maritwa maria mandiketwo moshari we ria kuritiriho ni tondu mwathani ni eguguthara kuma kwe uru wothe ungirekererio ni tondu wako. Amen. Turikie na Johana 21:18. Uguo ndige kurikia haha. Arikia tu okorwo ni roigwa hagirire kurikio mundu wa Ngai. Tone haraiga atiriri. Tithero ciana cia Adamu ciuritwo ni waganu. Tathikiriria munyite wega muno. Thikũ ici gutire na thoni ona guoya gutire. Muvia mundu uranyita mundu guoko ugu. Ukamunyita guoko mukaimagana nake. Kwathi ukamuintroduce kwi mundu ukamwira mundu wetagwo Ng'ania. Na ni gitonga kinene muno. Ukirugame muthuri. Na ni gitonga kinene muno. Na niwe uheaga mawira. Niguo. Wahetio hiyoke kioro agetia namba ukarigwo niki mundu utakwaragiria erirwo nginya we murogi uthiuruka mawira make utuku acio ni andu aria twi nao believe me niguo witikie kana urege jina la Bwana litukuzwe ugikamenya he mundu uguteithagia thikũ ici arataku nginya aria goro tiga kuma introduce kuri andu eno ti thiria twa introduceaga andu kuri andu kuihoretwo ni kweheranio ni utindike weherio uyu atonyeho niguo jina la Bwana linuriwe ikarathi muthuri na uguruki ukagia ngoro-ini ciacio riria imwe ti makuite na thutha-ini ri ikaya guthii kuri aria akuo ndugatura no megukuaga Ngai wa kana muthuri wene waire kana mutumia wene waire kana ciana ciene wathiururukire no menye here boto inaga na githweri tukauga sinema itatolewa kwa watu wote wabaya wapenda ulimwengu na dhambi zao kana uthiururuka kwene utuku utuku ukarara thigithiruka nyumba ciene utuku ni thoni muno we tugakuona utari nguo ona imwe matu-ini kwa baba
ukiengera ciana ciana itikana thome na ndimurio ndu umwe ciana cia Ngai niki gitumaga gurukio the maragia githungu. Have you ever asked yourself that question? Ni uri we uria niki muguruki wothe ni muthomu? O ni kurogo ni hinya muno uigue muguruki kurogo ungikaigwa muguruki uraria gikuyu ucio ni bangi kana ndawa no wothe waragia githungu mundu ucio athomete agathira. Amen. Athoma nyina akiaga uge mena ithe athomithie ika akombe ika mwana athome no muthenya wa graduation ageta kimumu giothe mathie. Hallelujah. Ukiheagwo mahua maroge ciana nyingi iria ciana thiro graduation the following day matiuma nyumba mehingagira kou ameyagire kirai ritwa ria Ngai rogocwo ni mogukira mumenye no ino thi turatura ti we ria twaturaga tene. Hallelujah. Ino thi tuturatio twekaga atia ti ria twoe. Bwana pe sifa. Ti wagura kea na wagura Kenya na huko donyo sabuku we TikTok kiwa what God can do. Jina la Bwana litukuzwe sana. Nduikena wike wiika ni turikie mundu wa Ngai na Johana 2:21 kurikirire turikie tu na Johana 2:21 kigo gike kia Ngai tone kiringitwo itherũ ri nie ngwira ndienda matuhu tondu mundu ni ageka atia no kongererwo matuhu wona wongerera kigo kia Ngai kigo kia Ngai ni kiario uria kihana. Bwana pe sifa sana atukuke na wakinya Johana 2:18 ndokugite 18 riu niho ndorete riu dia kigweta no agweta. Hallelujah. Amina. Kimutaruga amen ciana cia Ngai. Eni kuritohire muhari wa 18 ri gatiriri Johana 21 riu thikiriria itu ndekiriri 21 na muthikiririe wega tu tondu kau ni kanyuinywe 21:18 riu gatea ndakwira atiri oma riu thikiriria ni wenderera ndakwira atiriri oma riria wari munyinyi ni weyohaga ugetwara o handu hothe wendaga guthie. In other word ungithoma Biblia ingirauga atiriri ungithoma ino yakwa thoma ino nigetha mataukwo wega ino iga atiriri ngukwira na ma atiriri riria wari mwithi ni weharagiria inyuothe ni kwihariria mwiharirie mundu ingirire bafu wethamba wahura guo vathi my sister kiraga kovia ga kingeti uria nakekiraga ikaire uguo ni kwihariria twihariirie ugathie o kuria ungiendire waigwa mugithi wi ngongu ugathie waigwa wi Marindi ugathie waigwa ngemi ciena Ivasha ugathie waigwa mata mena nyuki ugathie ukehariria ugethamba ugethondeka ukaimagara. No riria ugeka atia ugakura mutithikiriria ithuothe ni turakura kana ni witue kana ni urege kana ni wikire Bible na wina miaka 50 no ugakura upende usipende jina la Bwana litukuzwe. No riria ugakura maandiko marauga atia no riria ugakura ugatamburukia moko maku tathikiriria ugatamburukagia moko maku mundu ungi akuohe wikirwo nguo ni mundu ungi agutware kuria utarenda guthie hau mutirauga amen nene ndakwira atiriri thiini wa ritwa ria Jesu ithe tiwe wi hakire makeup ugiuka my sister wi muthaka muno uguo wi hakire onawe muri athaka no ndakwira atiriri riria ugakura ndukamenya gwakirwo ma ng'ombe kana hakirwo ma ngamira kana hakirwo ma nguku tondu ukahakagwo kiria utarenda na turu ndungika tondu na mutwe ndungihota gukiria hari uri. Am I communicating? Iyo bothe ruthia gwa fundi ukamwira nguo ukagura njega pio ndume njega na uria watumite itari nonete ne gukuigana ukagura wekira uguo gatwara gwa fundi ukamena gatha inyite gwika atia riria ugakura ukohagwo nginya shuka wa mathai na nduri undu ugeka tondu hindi iyo igakorwo i nginyu mundu ungi agagukuaga ithiru kwenda uka Bruce Billing ukona ngari arora ruiru athiriva ororetio kwanyu gituge maragwa kana yo marigo hau ni ni ndirauga kana mandiko akiriguo moiga kaithiri andu wa kaundu matoi nona riria ugakua nona riria wi muoyo turo hitukaga nyama mbuiciri turo ciitukaga nyama icio irakarite no ndungigura Bwana pe sifa amen
ndukagura nguo njega wikire mbeca itigeke atia itigathire nyonaga aciari magicokia ciana thukuru atindikite turori ina mabuku ina iratu ina uniformu ina indo cia mithemba yothe igatarwo igoka ta ngiri 20 muthuri ucio kigoti kainamite yo haleluya mwari agakua ngiri 30 na gacoka gakua ngiri 40 cia fees no ndungiria kindu we ndirio gakura wina thina munene muno tondu makariaga nyama ukerwo muthena unyuire marigu na thubu wa mahindi marenge uruterwo ku ne marenge na thubu ucio ukahihwo tondu kirio kariaga ne kiria we